thondekaga ni tuthondekaga mirimu ya prostate enlargement ni tuthondekaga murimu wa arthritis ni tuthondekaga murimu wa wagi wa ciana mirimu ta ya infection mirimu ta ya asthma mirimu ya skin diseases na ĩngĩ mĩingĩ ni mukagira hinya wa undurume iyo ni nguriganiirwo tondu iyo niyo kihinyiriria andu muno Mĩciĩ na mbu ucio ni thina uria uhinyiriirie mundurume muno na ndimeraga no murimu ta uri ungi koguo mundu uyu kaguthondekwo tiga kuigwa thoni ati ni ukinyire he ndagitari na ni uraigwa hinya kumutariria ugoka gethwa kihara gikoima mutu utari urahota kwiiturura koguo riria wako wina thina ucio no thina uta uria ungi koguo mirimu ni tuthondekaga na mundu amacembe magagicoka raini ugakihota kuruta wira uria wagiriire. Thank you. Kona tuongerera hinya we wi mundu mwega ta wega riu ri waiga tukori horo wigie gastritis na no iritwa riu rikiambirie na githungu rioneka ta hena kiugo gas kana kiugo no ugitaria mwiri riraturira na gikuyu kiugo ngimutarie murimu wa gastritis kana gikuyu witagwo atia igiuga ni kuomboka nda murimu wa kuomboka nda inflammation ire ikoragwo thiini wa boibo riria waria irio ri tuga thina wambagia digestive system ni kuma riria irio wacikira kanwa cioka mumero cioka thiini wa nda yaku o nginya riria ire cungwo kire gia kuma gikiume na iria nutrients iritithagia mwiri igagitigwo thiini wa mwiri waku ni process ya uri irio cithiaga nginya cigakirikira from mouth ya nginya riria ire cungwo kire gia guteo na kire gigutigwo thiini wa mwiri giko gigiteithia mwiri waku kuga gastritis ni murimu wa kuomboka thiini wa nda na ni thina wina andu aingi muno thina ni uhinyiriirie na thina ti wa muthuri kana mutumia ona ti muthina ona ni wanyita nginya ciana na maundu maya ni moka ni undu wa mirire iria tugikoragwo nayo gastritis riria wakorwo nayo ni nyamu itumaga ukorwo utari comfortable na riria ni irio riria ciaga gukorwo digestive yakorwo ndina irio itinethe uria ciagiriire to riria wari irio thutha wa mathaa matatu ni ciagiriire gukorwo cithite na koguo riria irio ciaikara thiini wa nda yaku na thiini wa nda hena chemical ino itagwo hydrochloric iria teithagiriria hydrochloric acid no akigwa kiugo acid haria kirokira hydrochloric acid iria teithagiriria guthia irio ici ciaku tareke tuyuria atiriri twambire mundu utari na thina wa gastritis abati gukorwo akifunction atia ni wagirirwo gukorwo wa utari na thina wa acid wa gastritis iyo ndwagirwo gukorwo kiibada ndwagirwo gukorwo githurathuria ndwagirwo gukorwo githebea ndwagirwo gukorwo kuigwa ati ndurenda kina kweruruka heartburn ni mathina maingi riria mundu ena mathina macio koguo riria wakora wina mathina macio kamenya already wina ni uingirite thiini wa thina witagwo gastritis riu murimu uyu ndagitari umanaga ndaku ndi kindu ni tondu ukaga ni tondu wa ki thina uyu ni riria thina waku wa irio ciaga gwithio uria ciagiriire ni wari irio ni ciaikara nda muthenya mugima ni waikara umuthi rucio ni rwakinya ndurathie kioro uko irio ciaku itirethe uria ciagiriire na ringi ni ukoraga mundu ni ukuga ni ingiria marigo ri ni nda yakwa ni ibaga ni ingiria mugate ri nda yakwa ni ibaga ndihotaga guthika hindu uria kagiriire koguo ni thina ni mirire ni indo iria turaria ni mirire o iria turaria koguo ni wagirwo gukorwo kimenya ndaria kinari ni kindehagira thina muna ukamboga skip no na hindi yo wa skip ri twiti kuga ndugagiria ringi abothi wone ndagitari nigetha uthondekwo nigetha ucokerere murire waku wa kawaida koguo thina ni urehagwo ni mirire na kaingi reke njuge riria andu aya tuigaga irio fridge muno wakora ringi irio ni waciga ni ugukarangite gatheri ni wakaiga thiko 3 thiko 4 ona wiki nyima ni yathira o irio icio gacoka gathi ukaruta fridge iyo ni twitaga food poisoning na riria wari irio gakwa ni cia guthukira na ringi ni ugukora ni uthire handu wekira irio ma spices na kenja njoke thutha ni kuri arthritis ino ntumaganagia maita meri ni kuri acute gastritis na chronic tukiamba kuhutia no etagwo acute na ni tuguthie ho no watutateri waturatiriri ati horo wigie murimu wa gastritis kana horo wigie wa kuomboka ndari ni urehagwo ni tondu wa mirire na wakorokio ni kuri na irio specific ile citumaga murimu uyu murimu uyu kana tondu wa kuri irio icio muno reke tuge riria ndere yaku ri riria chemical ria yarekereria ni chemical ria yarekererio ni liver ni itagwo hydrochloric acid ni yarekererio na nda yaku empty na riria nda yaku empty yuka igacina ikeheria nda yaku ni lining lining ire ikoragwo thiini wa nda koguo riria yehera riria akora lining iyo ndiriho ni yathuka ri karige lining iyo ni yeheragia na aging kana ona mathina ta maya magako ma H pylori ringi ni wanarwara H pylori ukiaga guthondekwo uria yagiriire riria lining iyo yakora ndiriho ri ni rio yuka igacina
igacina thiini wa nda yaku ni uigwa mundu akiuga ndiraturwo ni haha na ni ndeno ya rugongo ukaigwa mundu akwira ndiraigwa ngicina cinwo tondu ndeo empty tondu thina uyu riria chemical yarekererio yakora handu empty ni kwa gukorwo kiria kogwo na riria urari irio ici cia guikara ni urakora ngano ni watuirio rite no tha ici ni uramiria ukaigwa ngano eno ndaria ni ndiraibanda muthenya ungi ona ndingithi fatole njagiriire ndanywa cai wa iria ri ngakora ningi ona kahinda ndirathi ura kagiriire ugakora ringi ndaria marigo ndaria thukuma kana kindu kiritagwo ta macungwa indo ici ciina indo ici ciina ta thukuma ici ciina acid hanini ta kindu ta marigo ugakora mundu ndarathi kahinda uria kagiriire kogwo mirire muno ni iramata no ngirona kahinda keho twari hindi ya corona ona andu matiarwaraga muno tondu ona utheru andu ni mekiriire muno ona utheru no contribute utheru muno ta thina witagwo H pylori bacteria tondu waigwa no ikosaga mathina ta maya ma gastritis kogwo H pylori bacteria irehagwo ni giko ringi matunda maria turaria ringi ona ni thire handu na ndunethamba moko na ni uthire watanga kindu wambia kuria kogwo gakora thina uyu ni waimbirira warehe mathina maya metagwo gastritis kogwo mathina ma mirire na giko environment tugatikire kuria kindu tethambite moko kogwo hygiene ona ni mataga ni weka wega muno kuhutia horo wigie kindu gitagwo H pylori nigetha before tuthite kwi gastritis na kire gatuma ndi ucingo out ni tondu waiga nimwe ya contributor ya gukorwo mundu na murimu uyu H pylori ni ki H pylori is a bacteria koragwo thiini wa mwiri waku na ni kwi bacteria ko ina bata thiini wa mwiri no riria yakura abnormally nirio koraga ni yakurehera thina riria yabatira makiria riria waria matunda ta macio tathambitie riria wakorwo ringi ni uthire gutanga kindu ni wikire kindu kanua wagire kuiga utheru riu nirio koraga ni yakugia muno na ni ukoraga ni uguthondekwo na miaka 2 miaka 3 H pylori ino na ndirathira tondu ndu ngiona ni matukoraga mundu akwira nduraga thondekagwo H pylori na ndithiraga ngani na kiti ya mbere ngani na kiti ya keri ngani na kiti ya gatatu na nyamu ndo ndithiraga no ni gukorwo niki tondu ona urathondekwo uguo no bado nduracungiriria utheru kogwo muno kwanja matunda ria turare matunda tukamathambia makiria kogwo H pylori is a bacteria iko thiini wa mwiri wa mundu no riria yakura abnormally ni kogwo ithina muingi muno na ni thina thondekagwo ona ringi wa gukorwo kihona nuko uga cause kindu gitagwo gastritis. Okay. Riu ri ni tukio he murimu witagwo gastritis na no tutaria niki hihi nigetha mundu amenye ena guo ri there are signs hare ufati ukorwo kimenya ya bagiririo nigetha hoto ukorwo kimenya nigetha coke tuthie types bera tukinyite types ri reke tuyuria atiri ni maundu mariku macio ungiona wambie kuna are signs wone ati ni mahaha hena kindu kinjira maya no marurume no kwambia kuigwa ruo ugo rutarathira tondu ria waga kuria kindu na acid ino ni irekereirio ni liver ni ikoragwo igigucina muno murire mbiko no gacoka ugakora ni urathebea muno ni waikara handu ona ngari-ini ni ukurigania na mundu uguo iwe ukaigwa murungo ria ruta ti kindu kiega tondu hena irio akuonia mwaki tondu haria hena irio cikarite haria thiini wa nda na itire irethia cikarite hau na riria ci hau ni igagataga tondu aigwa hena acid irarekererio ya guteithiriria cirute wira na itirathika uria ciagirire ni ira take time ugakora thiini wa nda ni mugagatu ni mwaki wikuo otoria ona irio cia kuiga ndaga cie thaburi ukaigwa ire ngagatu uguo no guikora no ikuganda cie mwiri ya uguo no guikuganda cie mwiri kogwo akora kuria mwiri no kurwira bukora riri buka kogwo yo ni sign imwe ya kuiguaga ugithebea na heartburn ukaigwa akirungurira ni ukuibanda ndane kuiba ndane kuiba tondu no ona riri ni uraria tondu kuria no uraigwa ringi wina appetite no irio itirethi ore ciagiriire ugakoraga inda yaku no kuiba imbite no of course wakibanda no nginya ugithurie gurekereria no urikurekererio wega ni gukora ni urathuria maita ona ringi ona ndurakimenya urathii ukinamuka ya ugakora ni rera ni riumire tondu kuria no bara iku kuria no gucina na kuracina ona nduri na thayu ukaigwa ni ureruruka ukaigwa ni urathebea no kaigwa gicina cinwo muno ndio kana hini ndagitari wanathi handu ikarite gukuigwa muno nda yake ni agamba wega ta wega riu na rimwe na ndire thoni iteimaga hindi ya muingi ukirite uguo nigetha igambe uguo ni thina wa gastritis no thina ucio wa gastritis tondu kuria urona kuria kuraruga no guo
no irageria kuma no nona kwina haro ikuria no kuria ni kwakanite mwaki kwina muririmbiko koguo nae nduri na thayo na hari ori koguo na hindi iraruruma oguo ori no geragia kumenyite ndungihota na nona riera riria riatua kuma ndungihota kurihingiriria yes then ni wiga kwina mithemba iri ya kindu gitagwo gastritis wiga twina acute na twina chronic nikitwambiririe na murimo wa mbere witagwo acute kuwa ndikiri strong acute ni ria tugewe ngugi ni ugithire handu wagitwo ndi handu agikora hena mucere pilau nini waigwa ciothe ni ciumbire thani na waria ni ndimo icio the ni ngonaga ni kia jama mero hanini tu tuge no wauga riu fakurirwo ciothe na wigirwo mero ni iguru wagiciria na wagikena no wakinya hwaini muthenya ungi ni uraigwa thina undu tuire naguo na nduri waigwa no waigwa ni waibada koguo cio ni thina wa kunyita ucio ni thina wa kunyita o rimwe ni thina utatuire naguo iyo niyo twitaga acute nayo ni thina uria thio kahanyukira dawa na hau no kanyua no kaigwa thina ucio ni wathira ino nayo tugaga turauga chronic niyo ndirario horo wayo ino ikorwo turaga wombokete thiini wa dawa yaku ukoragwo ugicagura irio iria uraria ati ti kindu giothe ungiria ati ni wamenya ati ta riu no guikara ona wiki utari urathie kioro na riria urathie kioro gakora ni umeirwo ni kioro muno na wakora andu ingi ni njuga makinjira aria thondekaga ni thia kioro kiiru na wathie kioro kiiru niki tondu riria womirwo constipation riria yoka thiini wa mwiri waku gwi kioro gitigagwo gikihata kuu maraini in large intestine na riria mahata ugakoraga riria marauma me mairu koguo hau niho kioro kiiru giukagira na riria womirwo iyo ni secondary to gastritis ni yogira thino witagwo hemorrhoid na ririo ni thia gatihia njirere yaku ya kioro na nirio ugiaga thino gwitwo hemorrhoid na nikoragwo ire internal na ni kuri igukora external good ni tuku discuss oro gi hemorrhoid so ni process ni yo ya digestive na kila kitu uguo but no akoro kigatiri wiga acute ni hindi ya mundu athi aririo na aririo na igwe ni athukirwo na hota kwijititi na arika so ni hari ngurani ya gukorwo wina acute na chronic ngurani yayo ni kimi acute ni uguo ndakuhe example science ya acute ni iriku regi ni kuigwa nda yaku ni ibite ni urathebea uthio gire tutawa no nywe na thina ucio thire ucio ni wathira urio nayo chronic ni utuire nayo ino turaga nayo from January to December na nduri wona ndagitari uthio ugacona muhu uthio ukarengi ugeka ati ugathi ukaria kamuthwa na hau so iyo ni twitaga chronic riria waga kurumirira mirire ria yagirire ni ndauga riria kindu gia guthukira no agiru gukorwo ukikati diet yaku ama yakina ndaria ni kirathukira soke uthi wone ndagitari uthondekwo ti kuga indo ici ndukaria no ri warikia guthondekwo indo ici murire wa kawaida ni ukagucokerera yes then waiga ni kuomboka kwanda kuo ni kironda wina kionda murire mbuko thiini wa murire mbuko thiini wa nda yes then hindi yo wina murire mbuko thiini wa nda ri niguo wina mathina ungitwo wina murimo wa gastritis yes then na wakoro kiuga ni hari ngurani ya ukorwo wina gastritis na ukorwo wina na food poisoning ri iriritaga atia no kioneke tari kindu kirahota ku understandika ugikiugwo ro uguo no ni mundu no akwena food poisoning amite gastritis ndungimita gastritis tondu ringi waria muthenya umwe na no akurana ni kindu ndirarire giikarite no ndauga indo iria ikosaga ni kuiga irio muno ringi ta ithuĩ twina fridge kana mundu uri ungi wina fridge na hau ugiikara muno fridge wacoka kahiuhia ucio ni indo imwe iria ikosaga na spices ria wekira spices nyingi thiini wa irio ciaku icio nacio ni uthia ni ugakora ni irakosi thino witagwo gastritis ona andu aria mena miri minene fati ugakora ringi maguta maya ni mathira makihumbira liver nayo liver nino ni iraturekereria acid iria koguo igakorwo ndirarekereria uria yagiriire kana ikarekereria i nyingi koguo nayo weight no imataga na gukorwo wina maguta maingi ni megukorwo makirehe thina uyu yes then ni kuri nakuo ri kwina andu ingi maiga ringi ni kuharwo gastritis ni rehaga kuharwo kaingi ni kuharwo ni kuringana na kirio kurite koguo nikio ndirauga gastritis ni rehagwo ni gukorwo nduradiwom riria wina menyeru hau niho hari ukira kuharwo good ndakire ni tondu wariri ndagitari ino murimo wa gastritis ni toroka tondu ni twari horo wa H pylori na tigubangire twari horo wayo na ni twiga ni tukwari horo wigi wa hemorrhoids ni tukwari twakinyirira uguo no he murimo ungi wagweta naguo wagweta uriku H pylori hemorrhoid yes riu ri they know digestive system ri waiga ria mundu ena cio ri ni araiba na twari nginya horo wigie kuharwo na kinaki uguo reke tugiukereri tu discuss horo wigi riri hemorrhoids icio horo acio hemorrhoids ni ndwe
hemorrhoids rĩ nĩ tũmĩkiha tũthundo tũgĩa njĩra ya kahinda kanene. Okay. Nĩ rĩrĩa tũbĩin tũmĩkiha twa njĩra ĩno rĩngĩ twatihio nĩ hagĩaga hakathiĩ kaimba tũmaĩ na mũndũ nĩ wonaga nĩ ya bleed. Rĩno ndĩroraga mũtumia kana mũthuri, nĩ ũkora mũthuri nĩ ya bleed o ũrĩa ũkĩ mũthuri ndakĩonaga kahinda gake ka mweri. Ũgakora mũthuri agĩũkĩra na gũkũ thutha na thakame tondũ nyamũ icio nĩ ciakũrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ndakwĩra nĩ kũrĩ internal na external. Koguo rĩngĩ nĩ gũkorwo ũkĩigua ruo ũkĩthi kahinda kanene na ũgakorwo ũkĩũmĩrwo mũno nĩ kĩoro. Na thĩna ũyũ wĩkuo na rĩrĩa womĩrwo nĩ kĩoro yatihia njĩra ĩyo rĩ nĩ yoka ĩkarehe mathĩna maya metagwo hemorrhoid. Koguo rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna ũyũ rĩ nĩ ũgũkora nginya nĩ ũrathithina mũno njĩra-inĩ ĩyo na angĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ araigua mwĩthũa mũno. Koguo nĩ thĩna wĩho na nĩ ũthondekagwo na ũkahona. Koguo hemorrhoid ciĩkuo nĩ tũthundo tũgĩaga thĩinĩ wa njĩra ya kahinda kanene na rĩmwe kũrĩ handũ rũkinyaga tũngĩaga gũthondekwo tene wakinya handũ no ũthĩnjirwo nĩgetha tũrutwo. Koguo rĩngĩ ũngĩkorwo hau wĩna thĩna ũyũ no ũnyue ndawa tene na ũtahanyũke kwa ndagĩtarĩ nĩgetha ũthondekwo. Yes. So mũndũ nĩ agĩbatiĩ gũikara agĩkĩroraga. Rĩrĩa waigua njĩra ĩyo nĩ ũraigua ruo kana rĩngĩ ũkĩgiria na tissue wone thakame ũndũ ũcio ndũkawoe na raithi. Nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩkinyia kwĩ ndagĩtarĩ ũmwĩre kwĩna kaũndũ ndĩrona kahana gaka ũthondekwo tene nĩ tene. Yes. Then treatment ya mũrimũ ũyũ wa gastritis nĩ ũhonagwo? Nĩ ũhonagwo na rĩrĩa ndauga no nginya ndũgeterere thĩna ũyũ ũkinye atĩ nĩ ũkũrĩrĩire mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ ũguo ũrakũrĩra ndũrĩ noguo gũtĩki ihinda inene rĩa kũnyua ndawa tondũ nĩ ũikarĩte mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo thĩna ũyũ nĩ ũhonagwo na rĩrĩa woka nĩ tũgũtaragĩria nginya ũrĩa kwamba irio kwamba gũtiga kwamba kũrĩa twambe to deal na medication thutha hau ũcokerere. Kwa mũhiano ta irio irĩkũ mũndũ abatiĩ kũrora agĩtika ndagĩtarĩ? Indo ciĩna acid ta thũkũma na indo ta macungwa na ũkora mũndũ ũngĩ ũkĩrĩa marigũ nĩ athũkagĩrwo na mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ ngũrĩ kwĩ mũndũ ũngĩrĩa irigũ na ndathũkagĩrwo no mũndũ kũrĩa ũkuga ndarĩa thũkũma nĩ athũkagĩrwo na nĩ ũkora mũndũ ũngĩ rĩrĩa arĩa ngano mũno ũkaigua mũndũ thĩna ũcio nĩ ũroka mũno. Yes. Koguo mũndũ nĩ aroka nĩ tũhote gũtwarana ũhoro wa mĩrĩre. Treatment yayo nĩ ĩrĩkũ? Treatment yayo twambaga tũgathima mũndũ gĩthimi nĩkĩo kĩa bata mũno. Mwambaga gũtwara mũndũ rabu? Yeah, tukamba tukamũthima tukamenya thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ wĩnaguo akamenya ndamenye nyamũ ici thĩna ũyũ no kasini na thĩna ũyũ wĩtagwo ulcers. Koguo mũndũ nĩ agũgĩũka rĩngĩ ndũngĩrora mũndũ ũguo mwĩre nĩ gastritis wĩnayo ũtamũthimĩte. Koguo nĩ ũramba gũthima mũndũ nĩgetha ũmenye kũmũhe ndawa kwa ihinda rĩigana atĩa na ũkũmũhe ndawa irĩkũ. Yes. Na nĩ mũthondekaga mũrimũ ũcio. No kahona. Tondũ wagweta ulcers naguo ulcers nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Because yothe rĩ twarĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda yothe. Then na ulcers nĩ kĩ? Ulcers nĩ tũronda twa nda. Ũcio nĩ thĩna wa tũronda twa nda. Tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ kuomboka. Yes. Rĩu nĩ harĩ ngũrani ya kuomboka na tũronda? Yes. Okay. Ulcers nĩ tũronda twa nda. Tũronda tũrũ tumaga kũ ndagĩtarĩ? O harĩa tũkwaragia ũhoro wa gastritis twauga kũrĩ indo imwe mathĩna ta wangĩaga kũ-deworm wega nĩ gũkoragwo na tapeworm na roundworm na pinworm. Pinworm rĩrĩa yakorwo ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ ĩthiaga ĩkahuku handũ rwembeya-inĩ rwa nda. Wanyita rĩrĩa yahuku handũ hau nĩ thecaga na nĩho ĩtigaga karonda na karonda gaka rĩ rĩrĩa acid ĩrĩa yarekererio rĩ niho ũigua nĩ yacina ũkaigua nĩ hagĩa kĩndũ gĩtagwo ulcers. Na ulcers nĩ kũrĩ ya mũmero nĩ kũrĩ cianda na nĩ kũrĩ cia mara-inĩ. Koguo ulcers nĩ gũtirĩ handũ ĩtangĩgĩa. Koguo no nginya ũthimwo nĩgetha wĩrwo nĩ ulcers ĩrĩkũ wĩnayo. Na ũkĩrenda gũkĩra gwati tondũ atĩ nĩ aragĩa na ulcers nĩ tondũ nĩ areciria mũno? Ĩĩ tondũ ndararĩa. Nĩ areciria mũno akaga kũrĩa ona kwĩ mũndũ tindaga na big G no gũtanuka ũmenye rĩu stomach empty na rĩrĩa hydrochloric acid yarekererio ĩgũthiĩ ĩcine na yacina ĩtigaga karonda na lining ĩrĩa ĩkoragwo ĩkabĩte stomach yaku nĩ yeherire ũgakora rĩu koguo ulcers nĩ cousin ya gastritis nĩ ũkora nginya ndariri nĩ iratwarana no rĩrĩa wĩna ulcers nĩ ũkorwo nĩ koragwo very painful na nĩ ũkorwo nĩ ũraturwo nginya nĩ mũkonyo mũno. Yes. Treatment is the same? Not the same tondũ ũyũ kaka nĩ karonda na gũkũ ũyũ nĩ mwomboko. Koguo ndawa nĩ difference no gĩthimi no gũthimwo gĩa kawaida. Yes. Nĩ wakorwo wagweta atĩ hena kĩndũ wagweta which is very important na ngwĩciria andũ agima nĩ twarĩkirie gũtigithanĩria ũhoro ũcio na tũtikorwo tũkĩrũmbũiya mũthenya ũmũthĩ. Andũ aingĩ mũno matidiwomaga ona no ũrie kĩũria hau na ĩkorwo mũrori ũrie mũndũ wĩrĩga kũdiwom rĩ mũndũ nĩ ahota kũdiwom mahiũ make mothe na mwana nĩ ahota kũdiwom no gwakinya nĩ mũndũ mũgima nĩ adiwomaga? Ĩĩ nĩ ũkagĩrwo kũdiwom thutha wa mĩeri 3.
after every 3 months. Yeah, no agirwo gukorwo kidiwomu nigetha ukorwo kihurana na mathina ta maya. Ono ndauga riria wakorwo na tapeworm, roundworm na pinworm iria very dangerous thiini wa mwiri waku. Tona igwa no yaroka igatheca handu igagutigira karonda nigetha igakorwo kihurana na mathina ta maici. Yes. Ko o mundu abati agatararira haria miri 3 guthire ugathio kadiwomu. Kadiwomu no agirwo kudiwomu thutha wa mieri 3 nigetha maundu maikare me sawa. Good. Ni kuri kudiwomu na ni kuri dawa cia igunyo. Is this the same thing? Okay, kudiwomu ri uranyua dawa icio cia minyo no kanyua cia igunyo. Na igunyo no nginya wambe uthimirwo tondu no nginya ukorwo na symptoms. No nginya ukorwo ringi ni urario ni nda, no ringi ni wakora ringi ona kioro kiu kinene no urakora ni kiumagirwo, no icio no symptoms icio. No kudiwomu ni kwa mundu adiwomaga thutha wa mieri 3. Yes. Ni mathina mariku macoko ringi manda ringi ndagitari ringi mokanaga na ringi tutitwa mamenya ithui. Okay, mwiri no witu ugayanitio chest cavity, stomach na pelvic. Okwo riria wakorwo wina thina wa ndari ni ukoraga ni uraturwo ni githuri. Na riria watu ni ukora ni uraturwo ni githuri. Na riria uraturwo ni githuri ri ni ukwaga mundu agithie tura athondekagwo limunia, no ti limunia nayo. Ni gas ino emucinite irehaga ukana ruo rihahanda rugokira mugongo. Koguo na andu angi ni matura maugaga ni arthritis ndi nayo tondu ndiraturwo ni mugongo. No icio niyo ni mwera cause thina ucio ugakora ni uraturwo ni mugongo na githuri muno. Koguo riria wakona thina ukaba guthimwo tondu wona kwi maundu mangi irahutia ni irahutia githuri giaku na ikahutia thiini wa mugongo waku. Yes. Then kwina ndingi muno tumenyerete mundu igwa ni aturwo ni kaundu ugathie haria chemist no getia dawa no gathondekwo. Is there any problem ya guthio guo? That's a good question. Macio ni maundu mamwe makosaga ino twitaga gastritis. Niyo turauga ni self medication. Ati wewe hau urakirwo kaigwa nda yaku ni arurumo kahanyukira dawa na kuhanyukira pain killer. Tondu raigwa ringi ni iratura no ndunarorwo ni thina ucio urehetwo niki. Icio ni imwe irakosi kiria mathina maya ma gastritis tondu wa kunyuaga ma pain killers itarateithia thiini wa mwiri waku tondu uyo irahoreria dalili no ti murimu ireka atia ti murimu irathondeka. Koguo ndwagirwo gukorwo gitiki dawa ati waigwa karuo kahanyuka ugathii ugatengera ugathii koya dawa. Ugathii koya dawa na hau a pain killer nini no wagirwo kuthii kuona ndagitari. Mwiri uyu nduri spare. Koguo ni njira mundu ria waigwa gathina thii uthimwo kana uthicera ndagitari umutaririe nigetha uthokorwo githondekwo thina uria winaguo. So okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu twanita hamwe na ithi thiini wa tabara ya riri na ugima na no turathi namba tukiri horo ingi mirimu ya nda na tugathi namba tugucokeria nigetha gutigira ati ni wakorwo kina ugi ucio. Aikorwo na kiuria gida guturia tuna namba itu ya WhatsApp guturia kiuria na nitugukorwo tugucokeria thwa kinde gatari kunene no tukwenda kuhoya na gitio kinene muno o tutikirito abe tukiri hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaka maitu Jumamothi mweri 11 Oktoba turagwetera Gema Festival Gikuyu Edition Korea Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikarigithio ni Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka Jane, Samido, Tony Young, Wajiro Wawaya, DJ Debule. Koigirade Alibad 1000, Getine 1500. No ogre ticket kuhitokira *672*11#. Ticketed by Madfun. Jumamothi mweri 11 Oktoba toshamaniye Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall.
muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia banyamu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima na tũrathiĩ na mbere gũtukĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa gastritis no tũrathiĩ na mbere gũtukĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrĩrĩte na ũhoro wĩgiĩ nda na tugacokia ngatho cia banyamu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ na ĩkorwo na kĩũria gĩenda gũkorwo gĩtũria hihi wĩiguaga rĩngĩ nda yaku ĩna gathĩna twĩna ndagĩtarĩ haha nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩtwana wega thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na namba itũ ya WhatsApp ĩ hau nĩgetha ĩkorwo na kĩũria gĩenda gũkorwo ũgĩtũria na tugacokia ngatho cia manya mũno. Ndagĩtarĩ hena nyamũ ndenda tũtarĩrie harĩ ũguo twĩkĩrĩrwo harĩ ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũchai twĩkĩrĩre Mũchai nĩgetha twĩna diagram harĩ ũguo rĩu rĩ harĩa ũratarĩrie tũtarĩrie diagram harĩ ũguo ũrona ũguo ihana rĩu ĩrĩa nĩyo stomach nĩ kũrĩa irio ithiaga ciauma mũmero ciaikũrũka ithiaga thĩinĩ wa nda yaku na warora kũu nda nĩ kũhana ta wĩna tũronda tũrĩa twĩtwo ulcers yandĩkĩtwo ulcers nĩtuo tũronda twa nda na inflamed stomach nĩ kuga nda ĩrombokete rĩu kũu kwĩna harona ihana ũguo nĩ gwakana yakanĩte tondũ kwĩna mwaki thĩinĩ wa nda ĩyo kwĩna irio citũire ciĩ thĩinĩ wa nda ĩyo itarathĩĩka ũrĩa ciagĩrĩire rĩu kana nĩko hena kanyamũ karĩa getagwo ulcers nĩho kwiraga niho gwaragia uhoro wao riria acid ino yarekererio ni liver yarekereria acid thiini wa mwiri waku ri riria urakora nda yaku empty especially andu aya manyuaga njohi ni ngumariria muno athuri rĩngĩ nĩ ũnyuire njohi na ndũrarĩa irio nĩ ũkoraga kĩroko gĩkĩ kĩngĩ mũndũ nĩ gũtahĩka aratahĩka tondũ nda yake empty na rĩrĩa atahĩka ĩthiĩ ĩgacina nĩ ũrakora mũndũ nĩ aragia kĩndũ gĩtagwo ulcers na gũkorwo ndũrarĩa irio ũrĩa ciagĩrĩire rĩu diagram ĩrĩa tũraria nĩ kuma rĩrĩ tũgĩtũ kwambĩrĩrio harĩa ũguo nĩ ũrĩa nĩ mũmero nĩ ũretwo esophagus ndiũ gĩthũngũ wega ĩgacoka gũkanda kũrĩa kwĩna ulcers kũrĩa tũnyamũ tũrĩ na tũirũ kũu ũguo nĩguo nda ĩkoragwo ĩhana then ĩgagĩkosi gukorwo ikimba ida ibete no ria ibete na ni hana kuomboka ni kuombokete na uona ena sasa ni hena kironda karonda karia niko ngugaga stomach uga ni karonda ge thiini wa nda yaku o karia getagwo ulcers o karia karehagwo ni mathina ngũrani na gaka riria wagia thiini waku ni ukorwo kĩigua nda yaku ina ruo makiria ati riria wahuta ukaigua ruo very painful no gakora ni ruraturithia nda yaku muno wakora nda yaku ina ruo kwanja riria wahuta kogwo riria mundu akona na mathina ni endaga guikara kiria riaga tondu riria waikara utekuria ni ukora wina ruo rumwe ruingi muno riu nona ndere ni yombokete ringi mundu ari irio cigaikara thikũ 3 itire irathĩka na andu manyue mai muno hau nĩ ngũriganĩrwo nĩ kuga mai andu manyue muno na gũkarĩo matunda nĩ ũndũ wa kwambatĩria immunity ya mwĩrĩ waku tondu rĩrĩa wakorwo wĩna mathĩna marĩa rĩngĩ ũrĩaga marigũ ũgakora nda yaku nĩ iromboka muthenya ũngĩ ũkamarĩa na nĩũramenya marigũ warĩa nĩ megũthũkagĩra no wagĩrĩirwo gũ skip diet imwe ũtarĩ ũrekondo ũrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũguo nĩguo mũndũ ambaga kũnoti ũkamba kũmenya kĩna ndarĩa nĩrĩo ndĩrathũkĩrwo nĩ nda angĩkorwo ndarĩa tothi nĩ ndaikara mũno irio icio cingĩgathĩka ambamba kũmenya iyo nĩ symptom ya mbere wagĩrĩirwo kũmenya hena thĩna tondũ wagĩrĩirwo gũikara atĩ muthenya ũmwe ũtarĩ ũrathiĩ kĩoro ta wa irio cia hwaĩ-inĩ kĩroko nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ bata nĩgetha tũrigĩrĩrie muomboko ũrĩa wa nda yes hena andũ aingĩ mũno maikaraga rĩngĩ makiuga nda yao nĩ nyimbu then necessary gũkorwo atĩ nda ĩroimba nĩ tondũ wĩna mũrimũ wa gastritis rĩngĩ nĩ imbaga tucoke na thutha tondu hinda rĩrĩ nĩ gũkora twana rĩngĩ mũndũ acabiri na ngari tacwana nginya mũndũ mũgima oka mũndũ acabiri na ngari nĩ araigua nĩ ibanda kũrĩo nĩ mũtwe ukaigua mathĩna macio koguo mathĩna macio matiratwana nako no cio ti kũrĩa kũrĩte nĩ rĩngĩ
rĩngĩ ngari ĩyo rĩngĩ ndithũre na gũkaga kwĩ maũndũ rĩera atanahotana narĩo rĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo koguo thĩna ũto nginya ũrehwo nĩ gũkorwo nĩ kũimba wĩmbĩte nĩkĩo ndauga mũndũ nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ gũthimwo no mathĩna maya ma kũimba nda nĩ ũnotaga thĩna wa gastritis nĩ ũkũnũti tondũ nĩ too much na nĩ ũndũ ũrecokera koguo nĩkĩo ndauga nĩ chronic gastritis nĩ ũgũkorwo kĩnũti tondũ nĩ ũgũkora hĩndĩ ciothe na mũndũ ũkaga mũndũ customer kana patient agaũkaga kwĩra thĩna ũyũ ndambĩrĩirio kuma January na thaa ici ndĩonaguo njikarĩte naguo mĩaka 2 mĩaka 3 koguo ĩyo nĩ chronic nĩ amĩnũtĩte na ndwagĩrĩirwo gũikara naguo tũtikenaga ũkiuga atĩ nĩ ũikarĩte naguo thĩna matukũ macio mothe tondũ ũguo noguo ĩkũrĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩguo ĩthũkĩtie mwĩrĩ waku nĩ ndauga stomach nĩ ĩrĩ lining yayo nĩ wakora lining ĩyo nĩ yathirire na nĩho wakoraga nĩho hoka thĩna ũyũ wĩtagwo ulcers. Okay, take tuke atĩrĩrĩ tuheo diagram ĩngĩ haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩhote gũcompare nda ĩrĩa njega na ĩrĩa ĩtarĩ njega ũcio ũngĩ twĩtĩkĩra no tũkene mũno nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo rĩu ciĩ harĩa cierĩ nere kuheo thĩna ya mbere ya mbere yes neno ĩngĩ nona nĩ nda ina mũrĩrĩmbũko nĩyo nĩ nda hutĩtie na tũronda twa nda wagweta atĩ na mũrĩrĩmbũko mũrĩrĩmbũkĩte yes nĩyo wakora rĩu ĩrĩa ĩ mbere nĩwona nĩ nda njega ĩtarĩ na maũndũ maingĩ wakora mũndũ arĩ irio nĩ ithi harĩa cikare mathaa matatũ ithi ithĩkĩte nĩgetha igĩthi harĩa ciagĩrĩire nutrients iria igateithia mwĩrĩ waku itigwo protein vitamin carbohydrates iria ciĩna bata thĩinĩ wa mwĩrĩ waku igatigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na nĩgetha kĩrĩa gĩa gũcungwo gĩgathiĩ harĩa kĩagĩrĩire na nĩwona rĩu watwarora ĩno ĩngĩ wona nginya ĩna tũronda twa nda na nĩwakora nayo nda ĩyo ĩna rũimbo rũingĩ mũno koguo icio ũngĩcirorania cierĩ hena difference ĩmwe nene mũno yes then nĩ twĩke twĩre atĩrĩrĩ nĩ wakorwo kiuga atĩrĩ kwĩna rũingĩ mũno mehũthĩra ya kũrĩo nĩ nda mũno ndagĩtarĩ o ikikaraga kuigua nĩ arakunywo nĩ nda thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ okay kũrĩo nĩ nda kwĩna itũmi nyingĩ mũno nĩkĩo ndauga mĩrimũ ĩno nĩ cousins ulcers gastritis na H pylori koguo no ũkorwo wĩna thĩna ũcio ona no ũkorwo na thĩna ũngĩ ona wa infection ta thĩna ũyũ wĩtagwo candidus nĩ wanjagia nginya kanua na ĩgathiĩ gũtiga hĩndĩ ĩtahutagia nginya nda ona njĩra yaku ya mathugumo noka nĩ hutagia njĩra ĩyo na rĩrĩa wakorwo nayo no ĩgũkũ affect na ũkorwo ũgĩturwo nĩ nda kwanja nda ya thĩ mũno na gũturwo nĩ mũgongo na rĩrĩa wakorwo na thĩna wa H pylori naguo nĩ ũrĩagwo nĩ nda mũno na wakora nĩ warĩo nĩ kĩongo mũno na nginya gũtahĩka naguo rĩrĩa wakorwo na ulcers ona no kũigua nĩ ragũcina nda koguo mathĩna maya rĩ marathiĩ makahuta ũtathiĩ ũthimwo wĩrwo nĩ thĩna ũrĩkũ naguo dalili itingĩhota kuga thĩna ũrĩa exactly wĩnaguo no nginya ũgere gĩthimi-inĩ yes then it is very important also angĩkorwo mĩrimũ ĩno yothe nĩ ĩrĩte nĩ wega tũkĩrore o mũrimũ in depth tondũ menya tarĩu nĩ ngũgĩtwo wari nginya ũhoro wa hemorrhoids na wakorwo kĩrĩ ũhigi ulcers na no wakorwo kĩrĩ ũhoro na tũkorĩte ũhoro wa H pylori no atũra nĩ mũrimũ umanaga na gĩko is it right nĩ mũrimũ umanaga na gĩkuo rĩu mũndũ ena mũrimũ wa H pylori nĩ science irĩkũ akoragwo nacio mũndũ ena thĩna wa H pylori nĩ arĩagwo nĩ nda mũno especially nda ya thĩ mũno nĩ mũturaga mũno na agakorwo nĩ athuri nĩ tũrĩ nda ya thĩ tondũ atumia nĩ ũnjua arĩ marĩ nda ingĩ kwĩ nda ya irio na kũrĩ nda ĩno ya kawaida nda kwĩna ya irio na kũrĩ nda ya thĩ ũgakora nĩ ũrarĩo nĩ nda mũno na ũgakora nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe mũno makĩria mũtwe ona gũtũraga ũthimagwo no gũthiĩ wĩrwo nĩ mathĩna mangĩ wĩnamo ũtathimwo tondũ nĩ mũtwe ũkoragwo nginya wĩ chronic na nĩ ũgũkora nĩ ũratahĩka ĩrĩa wakora wĩna H pylori wakora nĩ ũratahĩka maita na kũira ngoro bado ĩyo no ĩgũtũma wĩire ngoro waigua hau hena kũrĩo nĩ nda kũrĩo nĩ mũtwe na kũira ngoro na rĩngĩ ona gũtahĩka na rĩmwe nĩ ũgũtahĩka no ũgakora ona mũgongo rĩngĩ nĩ gũturwo nĩ nerves cia mwĩrĩ wakora nĩ mũgongo waku wĩna ruo na ciande tondũ nĩ thire yoraga cells cia mwĩrĩ ciakwa itirĩ na hinya nĩ ihotirwo nĩ thĩna ũyũ koguo icio nĩ symptom imwe ciria cia mũndũ wĩna thĩna wa H pylori na H pylori nĩ ĩthondekagwo na nĩ honagwo bata nĩ ndĩrauga andũ maiga hygiene mĩrĩre na gwĩthamba moko on and off ũkorwo ũgĩthamba moko maita maingĩ mũno tondũ rĩrĩa nyumĩra mũciĩ nĩ hutĩtie hana na hana na ndiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ ndona kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ ndekĩra kanua itethambĩte moko makwa ona kana kĩndũ kĩu ndĩrarĩa itagĩthambĩtio ũrĩa kĩagĩrĩire koguo ũtheru wĩkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kũhũrana na mathĩna maya metagwo H pylori bacteria then treatment yayo nĩ ĩrĩkũ
Ĩrĩa woka thibitarĩ citũ nĩ tũgũthimaga na rĩrĩa twagũthima rĩ tũraga thĩna ũyũ ũkinyĩte nginya ha kana ũgagĩrĩirwo gũthondekwo na ihinda rĩigana atĩa. Na kwĩ mũndũ ũnyuaga ndawa rĩngĩ mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ na thĩna ũcio ũgathira. Koguo nĩkĩo ndauga haha no gĩthimi kĩrĩtũhe direction. Na rĩngĩ kwĩ mũndũ ũkũnyua na maita mĩeri ta 6 thĩna ũcio ũgĩthira. Koguo haha nĩ gĩthimi kĩ directaga mũndũ. Yes. Nĩ ũhonagwo. Nĩ ũhonagwo biũ. Yes, ũngĩkorwo thĩna wa thũra wage kũmenyeka thĩna ũrĩa wĩnaguo. No thĩna wamenyeka waheo ndawa ĩrĩa yagĩrĩire thĩna ũcio ũthiraga kaimana. Yes. Then no ũkorwo wĩna gastritis na ndũrĩ na H pylori. Yeah. No ũkorwo wĩna nĩ kĩũria kĩega. No ũkorwo wĩna gastritis na ndũrĩ na H pylori. No H pylori no ũngĩkorwo nayo ya gũthondekwo ũrĩa yagĩrĩire ĩciaraga nĩ gũciara gastritis. Okay. Yes. Koguo no ũkorwo na gastritis mwomboko ũyũ wa nda na ndũrĩ na H pylori. Koguo nĩ ikũmenyeka tondũ onacio no gĩthimi gĩrĩtwĩra no na H pylori nayo ĩna symptoms ciayo difference gũkĩra gastritis. Koguo rĩrĩa wakorwo wĩna gastritis to nginya ũkorwo na H pylori tondũ gastritis nayo ĩna mwomboko mũingĩ thĩinĩ wa nda. Mwomboko ũcio ndĩraria ũhoro waguo gũkorwo wĩimbĩte nda mũno, gũthebea kũu ngwarĩtie ũhoro wao, gũthuria on and off na belly pain rauga ĩraturirie nginya gĩthũri. Tondũ no ũkore rĩngĩ ũrauga ũthondekwo pneumonia na nĩ thĩna wa gĩthũri wĩnaguo na ũgaturwo nĩ thĩna wa mũgongo. Ũgakorwo wĩna thĩna wa mũgongo nĩ ĩraturithia mũgongo na nĩ ũhonagwo. Good. Tũthiri mũrimũ wa ulcers. Ulcers nĩguo ugire mũrimũ wa tũronda. Yes. Ugire umanaga nako. Tũronda twa nda nĩ rĩrĩa wakorwo ndũrarĩa, nda yaku nĩ empty. Rĩrĩa acid ĩrĩa yoka na wĩna thĩna wa gastritis na ndũthondeketwo ũrĩa wagĩrĩire kana korwo nĩ yarĩire mwĩrĩ waku wakorwo acid ĩrĩa rĩrĩa yarekererio harĩa yoka yaitĩka rĩ ĩgacina yakora nda empty ĩgathondeka kĩronda kĩa nda. Ena thĩna ũyũ ngugĩte ũhoro wa pinworm. Pinworm nĩ icithiaga ikahuku gũkũ rwembeya-inĩ rwa nda na rĩngĩ nĩ gathecire handũ yakĩra karonda. Hau nĩho karonda ningĩ koimire. Haha kugĩte ũhoro wa stress. Atĩ mũndũ rĩngĩ ena stress tondũ ndarahota kũrĩa. Ndararĩa rĩrĩa ena stress ndarahota kũrĩa ũgakora nda yake empty hydrochloric acid nĩ icinire hau nĩho karonda ka nda gokĩire. Ya andũ arĩa mathiaga fasting tondũ kwĩna andũ magĩthiaga nginya fasting acio ĩyo nĩ fasting na maranyua tũmaĩ makũrĩa o mathiaga dry na nĩ fasting ya kahinda kanini. Koguo ndauga rĩu harĩa nĩ mũndũ wĩna stress nĩ ũrĩa mũigua mũndũ nĩ agĩa stress ũgakora ena kahinda kaigana ndarĩaga mũno rĩngĩ ona rĩrĩa gũthiĩ rĩngĩ ona tũmaĩ aranyua tũtheri. No reke nduge ĩno kaingĩ mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa gastritis nĩ akoragwo hakuhĩ mũno kũnyitwo nĩ tũronda twa nda. Rĩu koguo rĩ no mũndũ no akorwo na rĩrĩ mũndũ no akorwo ndarĩ na gastritis na ndarĩ na H pylori na akorwo ena tũronda tu. Haya, na no ũkorwo wĩna gastritis na ndũrĩ na tũronda twa nda. Okay, ũkorwo ndũrĩ na gastritis na ndũrĩ na H pylori no wĩna tũronda twa nda. Tũronda twa nda nĩ mũrimũ independent ũngĩoka wĩ iki. Ĩyo rĩngĩ nĩ ĩrehagwo nĩ thĩna ũyũ tugire pinworm. Ũndũ ũkĩrĩ nacio na ndwahota gũkorwo ũkĩdiworm ũrĩa kwagĩrĩire. Kwanja kau gako diworm kau nĩ koratũringa mũno ndagĩtarĩ. Andũ madiworm ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ kwagĩrĩire tondũ icio nĩ cirarehe mathĩna macio ma nda. Yes. Okay. Tũgĩthi mũrimũ wa kana na nĩ ũkũtarĩrio rĩngĩ no nyende ũgĩe na chance ĩngĩ ya gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa kĩndũ gĩtagwo hemorrhoids. Ugire nĩ ndũĩ? Hemorrhoid nĩ tũmĩtũnda tũtũndaga thĩinĩ wa njĩra ya kahinda gaku kanene. Kana ndauga nĩ ũkoragwo ũkĩbleed. Nĩ ũkora mũndũ ũrũme agĩũkĩra ũguo akora mana thutha aiyũire thakame. Ũkeyũria kĩore mũndũ ndambirie kuona. Kaĩ ũrĩa nake kana ona rĩngĩ ndimũĩ ngarigũra ke nake mũkoe mũtumia. Yes, nĩ ũkwĩyũria ciũria ta icio. Nĩ gũkorwo ena thĩna wa hemorrhoid. Na hemorrhoid nĩ ihonagwo na rĩrĩa wĩna thĩna ũyũ ndũgakire naguo na nĩ irehagwo nĩ kũũmĩrwo nĩ kĩoro. Ĩtagwo constipation. Constipation. Rĩngĩ ndũranyua maĩ ũrĩa magĩrĩire. Mũrĩre waku rĩngĩ ndwarĩa nginya matunda kũrĩa greens ũrĩa ciagĩrĩire. Kwanja mĩrĩre nĩ yagĩrĩirwo kũrorwo makĩria tondũ mathĩna maingĩ tũrona nĩ mĩrĩre. Indo iria tũrarĩa nĩ twagĩrĩirwo kũrora makĩria. Koguo rĩrĩa wakora nĩ ũmĩirwo nĩ kĩoro, kĩoro kĩu nĩ kĩrathiĩ gĩgatihia nginya. Nĩ waigua mũndũ nĩ athiaga kĩoro ũgaikara
waikarira kioro kamba gukira ni undu kioro ni kiregire kuma ni uria kiumite na ri hindi ro ro gukira no kiratihia njini wa njira iyo na ri giatihia ni hagia hagathikuru hakagia tuthundo o turia tugiaga na thiina turingi tungi tugiaga na nja koguo ni gukoragwo kwina internal na external tuthundo twitagwo hemorrhoid na ingia guthondekwo ri ni ukora ni very painful iyo tinya mungihota gwitua ati nduraigwa ruo ona guikara thi ni ikora ni na ruo muno kwakora ndurahota guikara thi uraigwa hiuhiirwo muno na thutha no kaigwa gwithwa ona kaigwa hiuhiirwo kuhiuhirwo igwa tari gicinga wikarire ukaigwa ni hiuhiirwo makiria na ugakorwo ni urethwa makiria ici na mwithwa kwina ndona ringi magithwa njira ya kioro yeah could it be the problem no kwa wina thina ucio wa hemorrhoid ndauga ni cituma withwe na minyo ni tuma mundu ethwe yeah na amoeba okay good no athi undu ungi ni tukinya kwa amoeba murimo wa hemorrhoid ni uthondekagwo atia muria woka ni tugithimaga ni tukona dawa si dawa tugwikira ingio ku insert na thiini na ndakwe dawa kuhaka na kwe dawa kunywa koguo thina ni uthiraga to nginya uthi uthinjwo ni mundu hau ukiragwa kinyete stage ya mwisho akeragwo riwe no uthinjirwo ya mundu kambe guthinjwo tabete kuthi kwi ndagitari kana tabete kugeria urigitani tondu nyamu ici ni ithiraga koguo ndo kuthinjwo ndwito wega koguo dawa ciekuo na thina uyu ni uthiraga thank you otogo turathi na mbere mwirori tuna namba citu cia thimu tugwikirire hau ya WhatsApp number hau nigetha ikone kwenda gukorwo uturia kiuria githu tuna ndagitari twa nega tugucokerie kiuria iyo namba irahetuka thini wa skin yaku ntukuri no mbere atuthite kuoya kiuria mucai njitikire njuri atiriri kwina andu makorwo makiuga mena igunyo cia nda na ni undu wa nakorwo gikidiscussion ni njiwana igua igunyo cia nda ni ndu na ciumanaga naku rira waikara ungikandwo muri mwiri waku no uraria giko giko tutangiona ringi ni withambaga moko no gwiciko utangiona ni ukoraga mwiri waku ni wagia nginya tugunyu ugunyu ni tukoragwo twa thakame ni tugunyu literally kana yeah tukoragwo tugunyu fiu yeah ukona wina tugunyu ro twitagwo amoeba na ni tuonekaga na ni tuthiraga ni ungithi kioro ringi ugithime kuringana na ithimi citu ni tucionaga ni igunyu cia fiu na ikorwo thiini wa mwiri wa mundu na ici ni irehagwo nginya ni mirire indo iria turaria ka nyama wende wendete nyama ya nguru muno ni rugo ria yagiriire inyu muri ya mitura tia kwathi kuria mitura na hau na nduradiwo andu ni madiwo uria kwagiriire nduthi kwanyukira mutura na hau na ringi ndurarungiriria mediwo mere uria wagiriire gukorwo ukidiwo mwiri ucio waku tondu macio nimo mathina maria marehaga amoeba yes riu ri treatment mundu angimenya atia na tugunyu tugunyu hena symptom nyingi tondu ni gukora ugithwa uguo kuga njira ya kahinda kanene no gakora ringi ni very wet hena tumai turoima ho no gakora ni wina lashes ni gukora ni wina lashes thiini wa mwiri waku na kuira ngoro na kurio ni nda igwa nacio hana kurewo ni nda ni gwacoka na kuigwa gutahika kuira ngoro ru niko kurarehe maundu maya ma gutahika ukaigwa ni uraigwa gutahika ni gukorwo wina mathina maya ma amoeba yes dawa icio ni ukawona ngari ni tondu ngwenda uhe na producer wakwa to mucai utuhe ndingiaga okay ni gutunengera tu twambe tudiwo uria mwagiriire tondu wagirwo kundiwe mure kwagiriire mundu tadiwo mete ni akora tumarakarai ukuraka tondu mwiri waku nduraigwa wi sawa marakara mekuma tondu nduraigwa mwiri waku wi sawa wena ka nduraigwa gagikugia nduraigwa na uko gwithwa ano ari gukana ni ukuhota guikia guoko mbere ya andu withwe ugutinda ugithigiria giti uguo kama tuwezi ulia sigarora haya hello purity swali yangu niko na periods na nimekuwa nikiumwa na tumbo na mgongo sana shida ni nini okay auge na period na ni aturagwo ni mugongo muno okay ndiria anaturwo ni mugongo uyu ri ni yagirwo kumenya riria mwiri wake kahinda gaka ga conceive mutumia ri ni hakona ri no ikoragwo uterus-ini na ni hindi ro ni riria thakame irageria kuma koguo ni irehaga mathina maya ma gukorwo ugiturwo ni mugongo no ucio ni hindi wina period na ni ugucoka uthire yeah no ukiri ndagitari rongi muno mako extreme nginya ndawa ndekamuria muno fiu kuri angi makoragwo makirio ni nda muno ano ni moka nginya thibitari na tuka kumathondeka naguo thina ucio twitaga endometriosis na ni ukoragwo ukimagia muno naguo ni tumathondekaga ringi ucio ona to gutuo ni mugongo akoragwo agitahika
kurio ni nda muno ona ndangihota ona kinya handu aka faint koguo mathina ma makome difference koguo mundu aria makome na mathina macio kuri mokana makagia na treatment na tukamathondeka na thina ucio gathira yes koguo ti thina wa gastritis acio ti thina wa gastritis koguo ni kahinda gake ka mweri ria karoka otoriguo wauga kuri mamo marwaraga makiria ni undu wa kahinda gaka ka mweri yes riu mbere tuthike mundu uraturwo ni nda hindi ya na periods ciake ri hendu mumuthondeka nginya gatiga gukorwo akirio ni nda hindi especially na periods ciake ni tumuthondekaga mageria ona tumathondeka makiria ringi muiritu utari wagia mwana wakwa ni agio ni mathina macio nginya hormones ciake igakorwo cina thina tumathondeka na thina ucio gathira na agakorwo kahinda gake gagiuka ndari na ruo yes okay tunengera kiuria kingi nigetha tuthi na mbere na kiuria kingi okay Saseni naitwa Mose from Mose my mom akona hiyo shida ya gas inakujanga hadi kwa kichwa na kukauka hadi kwa mdomo nasikia mate ikiwa na sukari ndio tosio ena thina wa my mom akona shida ya gas inakujanga hadi kwa kichwa kukauka hadi mdomo ni tuma mundu aigua kaukite thiini wake ukaigua ni uraigua kunyota makiria icio no symptom icio cia imwe cia gastritis akaigua ni aranyota makiria akaigua nginya mata ni magire thiini wa kanua gake ni thina ucio wa gastritis no guo ngwaragio horo waguo na ni tuthondekaga no gahona okay yes. Haya tunengera kiuria kingi nigetha tuthii na mbere na kuria hai Kameme niki mundu abatie kuria na H pylori okay H pylori no ndauga ni bacteria na ira yakura abnormal ni ria ukaga kurehera thina wa thiini wa mwiri waku koguo yo ni bacteria ye mwiri thiini waku iyo ndinarehwo ni mirire yarehwo ni hygiene ringi miikarire giko koguo iyo ni utheru ucungiririo utheru makiria indo ire turaria gwithamba moko maita maingi yes na amenye na H pylori atia gwiciria toko ni agithiete handu agagithondekwa akirwo ni we nayo na tutikiuga ni guthondekwo tondu no angikiuga ni na H pylori na ngithondekwo na igithira na ringi tukiuga niguo kwenda kuga koguo ni acungiririo theru anakorwo na thina ucio no na akahona ni acungiririo theru nigetha thina ucio ndugecokere okay kiuria kingi nigetha tuthie na mbere nigetha tuthie na mbere na gucokeria ha ni ndagitari hi jitagwo James kwa mena wa mahiu mimi tumbo yangu ilianza kuniuma 7 years ago imerudia na nimejaribu hosi wanasema hamna shida mpaka picha ucio na thina ndagikuikia kariga atini hindi ariagwo ni nda miaka 7 no thina ucio ni acokire acoka no athi thibitari athimo aroneka ndari na thina nginya mbica-ini okay ira ingimwira no okiria thimo ngithimi no kire tuhe njira to onako ana thimo na kero ndari na thina kuona ka hena thina wihithite koguo hena thina ni kwihitha wihithite koguo angiuka ni tuthimaga na tukumuthondeka yes koguo hena thina tikuga tondu ikoni arareo ni ndanona hena gathina ni kuoneka gataroneka yes agiirwo ni guka ni gatu muthime tumenye thina ni uriku okay tunengere kiuria kingi ni getha ndagitari kwa gitucokeria ciuria ni nyingi muno hi I'm James no the same kiu no kio tugucoketie tunengere kiu kingi nigetha tuthie na mbere na tugacokia ngatho cia manyo tugura thina mbere kurugituria ciuria twihana ga tugucokerie na ndagitari haha tupe hiyo swali basi hi nimekuwa nikienda haja kubwa nikapata niko na damu like for a year na sasa zingine nasikia uchungu nikienda choo nimekaukiwa shida ni nini hau niho tukwaragia horo wa H pylori icio ni symptoms cia H pylori kana asas ona asas ria mundu enayo ni ambirindaga na ringi ni gukora ringi kikorora kiria uraruta ni kirauma thakame kana kioro kiria uraruta kina thakame no haha uria ndona nanga H pylori hemorrhoid ici tukwaragia horo wacio no iko ena thina ucio tondu waigua agithi kioro ni aromirwo muno na ni onete thakame agithi kioro kinene no niki kiratuma kioro giki kiume ndagitari ni digestive system igako ina thina yeah good twanari horo wi digestive system rim yabagiria nginyoro haha uguo na tigwa nginya hena murimu wa goita is it part of digestive goita not the part of digestive yeah okay haya riu okay ona tukirikagiriria ri hena undu ndagitari hingi wonete ungitutari horo wigi mirire itu na ringi nginya hihi nigetha murimu wa gastritis nete urona tungika nigetha kwigiriria murimu uyu
Mũrimũ wa gastritis nĩ rĩrĩa waigua gathĩna rĩ tiga kũhanyũkĩra painkiller. Koguo thĩna ũrehĩrĩra nĩ gũkorwo nĩ ũkũrĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũrĩa ũrakũrĩra noguo ũrathiĩ ũthũkĩtie mwĩrĩ waku. Koguo rĩrĩa wĩna hau wĩna thĩna wa gastritis wagĩrĩirwo kũrora mĩrĩre yaku mũno. Na rĩrĩa wanoti warĩa marigũ nĩ ũraimba nda. Hanyũka kwĩ ndagĩtarĩ no mũtarĩrie ni ndarĩa marigũ rĩ gũkoragwo thĩna ũyũ nĩgetha wambe ũrigitwo nĩgetha ũcokere mũrĩre waku wa kawaida. Tondũ ũkũrĩa irigũ ũigue nĩ wathũkĩrwo, ũcoke ũrĩa thũkũma igue nĩ wathũkĩrwo, ũcoke ũrĩa ngano ũigue nĩ wathũkĩrwo. Ũgakora nĩ irio ta ciothe na kũrĩ mũndũ ugaga nĩ irio cia kũrara rĩ, ingĩ irio cia kũrara ta waru hiũhie rĩ, no nginya njigue gũthebea njigue kũimba nda. Koguo mĩrĩre tũrore mũno, koguo na rĩrĩa wanoti wĩna thĩna ũyũ hanyũka he ndagĩtarĩ. Nĩ atĩa mwĩkaga kwanyu thibitarĩ tũtarĩrie? Okay, thibitarĩ rĩrĩa woka rĩ. Kwanyu? Okay, gwitũ. Rĩrĩa woka thibitarĩ-inĩ citũ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gĩthimi. No wambe ũndarĩrie ũrĩa ũhana. Ũndĩ ndagĩtarĩ ndoka ndĩna thĩna ũũ na nĩ tũthimaga. Twacoka twarĩkia gũthima nĩo tũkwĩraga ndawa iria tũkũnyua na ũrigitani ũrĩa kwa ihinda rĩrĩa tũgũthondeka tũtwarane nawe nginya thĩna ũyũ ũthire. Na tiũkue ndawa atĩ ũthiĩ na kũu ũhone kana ũigue nĩ wahona kana ũnoge nĩ gũcinyua. Nĩ tũbuatĩriaga mũndũ wanina ndawa coka tũcokere gĩthimi gĩkĩ tuone thĩna ũyũ kana nĩ mũthire. Andũ aingĩ mũno twĩna ciũria mũno tũngĩenda andũ maratũria ciũria haha. Andũ nĩgetha hihi ndagĩtarĩ moke nĩgetha ũkĩmacokerie ciũria na hihi mahote gũgũkinyĩra mangĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Kũnginyĩra nĩ ngoragwo na thimũ, namba nĩ 0726 04 12 12 0726 04 12 12. Nĩ tũkoragwo na obici Rũirũ ĩrĩa tũhingũraga o mũthenya na wakinya Rũirũ stage mwena ũyũ ũngĩ nĩ hakoragwo na Robin Mall. Nyũmba ĩyo nĩyo tũkoragwo hau 5th floor. Koguo gĩ hau stage ona ũngĩhũrĩra nĩ ngũkuoya obici ya tũhingũraga o mũthenya. Na tũgĩkoragwo na obici tũngĩ o matũra nĩ tũceraga. Koguo ũngĩenda kunyona gũtirĩ handũ ũtangĩnyona. O kũrĩa ũrĩ hũrĩra thimũ njĩra ndĩ hana ũnjũrie ndagĩtarĩ ingĩkũnyita atĩa. Na namba nĩ 0726 04 12 12 0726 04 12 12. Ĩyo ũngĩhũra nĩ ndĩmĩamũkagĩra no ũrie kĩũria ũngĩkorwo wĩna gathĩna na nĩ ũgũteithĩka. Mũndũ wothe ũngĩenda gũkuona angĩoya 0726 04 12 12. Okay. Thank you so much daktari tondu wa gwitikira guka. In fact ndathoma maũndũ maingĩ mũno. Ndathoma ũhoro wa gastritis, hemorrhoids, H pylori, ulcers na ngĩrĩkĩria tabarĩra nĩ good warm. Niĩ ndĩ sawa. Wĩ sawa mũno. Thank you. Tugacokia ngatho cia manyamano tondu twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima. Cokagia ngatho cia manyamano tondu wa wendo waku na nĩ tũkenaga mũno ithuĩ tũkũhe goro mweke tu wa gũkorwo tũgĩgũthomithia maũndũ maya na ndagĩtarĩ nĩ akũnengera namba yake no mũkinye no tuĩke gũkorwo kĩmwarĩria nĩgetha hihi agĩkorwo handũ ũtanaigua wathererwo mũkwanĩria hamwe nake nĩgetha agũthondeke na njĩra ĩrĩa yerekereire. Gwakinya hau nĩ ngũcokeria ngatho na ngwĩrĩrie mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ Icũngũ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ tuone hĩndĩ ĩngĩ ngĩenda nĩ wega. Thank you. Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga. Kupata malengo yako piga *8163#. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lieutenant the Messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment in our pretty iniquity. Unity is strength and the strength is the power.
no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tafare ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV.